Nĩ hĩndĩ ya kũrugũria thothaitĩ ya arĩmi a makorobia mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Atongoria arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩa Kenya Moja magĩkũmithia thirikari na kuga nĩ irekereirie Wanjikũ kuona ngarama ya mũtũrĩre nĩ ithiĩte na mbere na kwambatĩra. Matongoretio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Atongoria nĩ maugĩte ndamathi ya ngukumio nĩ yagĩte kũhũranwo nayo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bũrũri handũ haceke. Wale ambao wanasema no to oppressing our elderly parents, wale ambao wanasema no kwa oppressive policies against the farming community, we are saying no to William Ruto because he has failed the communities of this country by violating the Kenyan constitution and killing our sons and daughters who are supposed to be defended to become the future parents of this country. Harambee! Kwani mmeokoka? Harambee! Vile alifanya hasla, sisi yetu ni gani? Yeye alikuwa anaimba hasla, sisi tunaimba nini? Bas, wanasema dawa ya moto ni moto. William Ruto, ile kitu ulifanya ukahadaa wa Kenya, sisi kama Kenya Moja tuko tayari kufanya. Ukiingia kwa misa unanikuta mimi nishapiga magoti hapo. Ihinda-inĩ rĩu nĩ moete kanya kau kuga nĩ megũthingata ũrũmwe gũtigĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ainũka gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. We are going to make the history kwamba any president who will come here after William Ruto, you will forever serve one term unless you perform. And William Ruto is going to be the example of the president. Atongoria acio nĩ maugĩte thirikari no nginya thingate ũrĩmi na njĩra ĩgwete nĩguo bũrũri ũhote kwĩhanda ũrĩa kwagĩrĩire. Juzi uliona wakili aliuliwa, na tunasema ya kwamba huyo wakili ambaye ameuliwa Mr. Kialo, wakili Kialo Mbobu, tunataka wale ambao walifanya hilo jambo kuchukua maisha yake washikwe, manake jambo kuu la serikali kuu ya kwanza ni kuprovide security to the citizens of Kenya. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.